Matongoretio nĩ Isaac Garuya, Aikari maugĩte atĩ arutwo arĩa mathomagira thukuru cia secondary cia Kĩbirũ na Kamutua nĩ makoretwo makĩgiĩka na njĩra nene, na rĩmwe rĩrĩa kwaura makaremwo nĩ gũthiĩ thukuru, no rĩu thĩna ũcio nĩ weherete. Ciana iraboca gwĩtĩre thukuru tondũ itingĩhota kũringa. Ũcio ũngĩ akorwo nĩ ciana nyinyi iraboca gwa aciari ao moke maciringie maithiĩ thukuru. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi eranĩire nĩguo gwakwo ndaraca ĩngĩ ya kũnyitithania matũra ma Kĩbirũ na Gĩtugĩ nĩguo Aikari magatiga kuohaga thabarĩ ndaya. Ndaraca ĩyo ĩngĩ wĩ haha kĩanda ĩcorwo na tũmĩthondeke nĩgetha andũ a itũra rĩrĩ rĩu nĩgetha rĩu haha rĩu matũra maya mũndũ enda gũkĩra kũrĩa ũrenda gũthiĩ. MCA wa wodi ya Ndarugo Jino Difa augĩte rĩrĩ nĩ ihũmũka inene kũrĩ arutwo arĩa maremagwo gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa mbura, akiuga atĩ oho ona ndaraca nene gũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi arĩa mabataraga kumĩria magetha mao thoko-inĩ. Ndaraca ĩno nĩ gũteithia andũ aitũ mũno arĩa marahĩtũkĩria kahũa haha macani na nĩ nyamũ ĩkũnyita matũra maingĩ mũno. Elizabeth Joki ũrĩa nĩ mũtui wa macani augĩte nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene wa gũthiũrũrũkagia macani mao kũndũ kũraya makĩenda kũmaumĩria. Niĩ ndĩ mũtui wa macani mũrĩmo ũrĩa nĩ tũraremagwo nĩ kũringia cai tũkiuma mũrĩmo ũrĩa, rĩu nĩ tũrahota kũringia na njĩra njega. Oho Aikari aya nĩ maũrĩtwo mũrigo wa kumagĩria ciana ciao rĩrĩa irathiĩ thukuru nĩguo mamakĩrie ndaraca-inĩ ĩno. Waciari kwĩrutĩra gũtwaraga ciana ciao magicokagia, ũguo nĩ twaũrĩtwo mũrigo mũnene mũno mũno. Gũkĩrĩ ũguo, Aikari nĩ morĩtio magĩe na wĩigĩrĩrĩki na matigetikĩre cuma iria ciakĩte ndaraca ĩno ciywo. Cimatĩki ya bridge ĩno ndĩgagĩtuĩke ya kũrengwo cuma ikĩendagio nĩguo ihote gũkorwo nĩ gũkinyĩria ciana citũ na icio ingĩ ĩikare matukũ maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.